no tutanathie itũra-inĩ ndĩrenda gũkũririkania ngathĩti ya People Daily ũramĩamũkĩra moko-inĩ maku kũgerera thimũ yaku. Ũrĩa ũgwĩka ndũriumaga gũthiĩ gwetha ngathĩti ya People Daily, no gũthiĩ thimũ-inĩ ũkahũra *550*4#. Warĩkia gwĩka ũguo, hatirĩ application ũgũkorwo ũkĩ-download kana gũkorwo ũkĩ-download kĩndũ kana registration kana kĩ, no kũhũra *550*4#. Ngathĩti ĩno nĩ ciringi 10 ĩgagũkĩra thimũ-inĩ yaku. Ndĩreke nyambĩrĩrie na kũrĩa kaunti ya Naikuru kũrĩa Wang'ombe wa Maina aratũtarĩria atĩ ndeto ĩgiĩ COVID-19 no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka o mũthenya kũrĩa kaunti ya Naikuru. Wang'ombe wĩ mwega rũcinĩ na Naikuru kaunti ĩregariũra atĩa? Thengi muno Njogu wa Njoroge na kiroko kiga nĩ tũrokire o rũcinĩ o tũrĩa kũmenyithagia gũka gũkĩruta ũrĩa igũrũ rĩtwĩhokeire o kũmenyithia mũingĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra na makĩria mũno thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru na gũgũtarĩria o toguo warĩkia gũtemera mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 no gĩthiĩte na mbere na kũingĩra thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru na mũthenya wa ira ndũmĩrĩri ĩkĩrekererio nĩ thirikari na mũthenya wa ira nĩ kũrakorirwo gũkĩongerereka andũ angĩ 5 kuma kaunti ya Naikuru, atatũ marĩ kuma mwena ũrĩa gĩcigo mbunge kĩa Naivasha, ũmwe arĩ kuma gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya irathĩro, ũcio ũngĩ arĩ kuma gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro nĩkĩo gĩtagwo Nakuru West. Na mbeno ĩgĩkinyĩrĩra rĩu andũ 67 arĩa mekĩrĩtwo gũkorwo na mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo marĩ na homa ĩno ya COVID-19, no tũgathiĩ na mbere na kuga atĩ thĩinĩ wa andũ aya kũrĩ na 8 marĩkĩtie kũhona na arĩa angĩ marathiĩ na mbere na gũkĩamũkĩra ũrigitani matũũra matiganĩte. Ihinda-inĩ rĩrĩ kana ona makĩria marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ atĩ kwa ihinda rĩa mbere kuma rĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo wonania wa ũrĩmi thĩinĩ wa kaunti ĩno Naikuru mĩaka-inĩ ya mwaka-inĩ wa 1920 monania ma ũrĩmi matigũkorwo magĩthiĩ na mbere kana matigũkorwo makĩhanĩka mwena wa kaunti ya Naikuru kana taũni ya Naikuru, na marĩa marabatiĩ gũkorwo makĩhanĩka kwanjĩrĩria mũthenya wa ira na monania ma rĩu matigũkorwo makĩhanĩka nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩrĩa kĩrĩkana nĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 kumana na mĩtaratara ya thirikari ya gũthingatithia ũraihanĩrĩria na ũndũ ũmwe na maũndũ megemainie na kũhĩtana na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 kana gũtherema gwa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ndeto ĩno ndĩgũkorwo ĩkĩhanĩka maũndũ megemainie na show nĩ maũndũ moĩkaine mũno, ona to ũrĩmi peke yake kana to ũrĩmi tu, nĩ maũndũ megemainie na ciana, ona ciana cia thukuru gũthiĩ gũthoma maũndũ megiĩ ũrĩmi oro makĩria ona gwĩkenia kana gũkuona maũndũ matiganĩte. Ndeto ĩno ndĩgũkorwo ĩkĩhanĩka mwaka-inĩ ũyũ. Makĩria mangĩ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka thĩinĩ wa taũni ĩno kana kaunti ĩno ya Naikuru nĩ atĩ atwarithia a boda thĩinĩ wa taũni ĩno ya Naikuru na makĩria mũno arĩa makuagĩra barabara-inĩ ĩno ya Kenyatta Avenue marĩ na mateta na arĩa marakorwo magĩteta kwagagio nĩ maabitha a ũgitĩri ũndũ ũmwe na maabitha a kanjũ. Gĩtũmi kĩnene makĩrwo atĩ nĩo makoretwo makĩhitha gĩkundi kĩa wĩkinaĩ kĩrĩa kĩũĩkaine ta Confirm na kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩnyarira mũingĩ kana gĩkĩagagia mũingĩ na thii na thui na hĩtũkĩri thĩinĩ wa taũni ya Naikuru na njĩra ya kũgutha imondo kana ũndũ ũmwe na thimũ ciao na gũcoka gwĩthara na bikibiki. Nĩ kumana na ciĩko ici rĩu mũngũrũrio ũkoretwo ũkĩhanĩka kuma mũthenya wa ira, na ihinda-inĩ rĩrĩ kĩrĩa ndĩramenyire nĩ atĩ atwarithia a boda magakorwo makĩerekera mũcemanio-inĩ wao ihinda-inĩ rĩrĩ tũkorwo tũkĩrũmanĩra na riboti o kũmenya hihi mamwe wa marĩa megũkorwo makĩarĩrĩrio arĩa megũkorwo magĩtua ta amu mũthenya wa ira gũtirĩ na nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ gũtirĩ ũretĩkĩragia gũkorwo agĩkuĩra thĩinĩ wa barabara ĩno ya Kenyatta Avenue. Kũraya na kuu reke ngũrehe na mũciĩ na ndeto ĩrĩa tũrakorwo tũkĩarĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ maũndũ megemainie na wonjoria thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ atĩ thutha wa ihinda rĩa kwerũhia kwa license wa marũa ma kũruta wĩra kũhĩtũka mweri-inĩ ũrĩa wa gatatũ, thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ yakorirwo ĩkĩongerera thikũ ingĩ 90 na iria makorirwo makiuga atĩ andũ matigũkorwo makĩrĩha license na matigũkorwo makĩagagio, no thikũ icio nacio nĩ irakorirwo igĩthira na mweri wa gatandatũ, na ihinda-inĩ kĩrĩa kĩrĩho nĩ atĩ kũrĩ na gĩkundi kĩa wonjoria thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru na arĩa manyitanĩte na kwandĩkĩra mbunge ya kaunti ya Naikuru nĩgetha makorwo makĩrora ndeto ĩno kana megũkorwo magĩteithĩrĩria harĩ gũthara ahũri biacara na arĩa marauga mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka na ndeto ĩno. Ũngĩthikĩrĩria mwĩroreri wa Kameme TV na rũthiomi rwa Gĩthwaĩri ngorwo ngĩnyitanĩra na mũikarĩri gĩtĩ wa ahũri biacara nini thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru mũndũ ũgwĩtwo Simon Orena Seku akorwo akĩndarĩria ndeto makĩria igemaine na petition ĩno marakorwo makĩandĩkĩra mbunge ya Naikuru na kĩrĩa kĩrĩho. Bwana na Seku, siku 90 zilisha na mwezi wa 6 tuko sasa wakati ambapo tunafaa kulipa trade license. Naeleza nafahamu kwamba mmeandikia county assembly kuweza kuangazia hili jambo, labda mumeafikia vipi na ni yapi ambao mngetaka mnaomba yawe yakiangaziwa katika petition ambayo mliandika jana? Asante sana. Hakika kama vile ambavyo mumeelezewa ni kwamba ilikuwa ni mwezi wa 3 mwaka huu wakati ambapo corona ilipojitokeza katika taifa la Kenya na ulimwenguni, na kulionekana kwamba kuna umuhimu wa wale ambao ni wafanyabiashara waweze kulindwa kwa sababu biashara ilikuwa imezoroteka. Na county government ya Nakuru iliweza kuomba na county assembly ya Nakuru, na kunakuwa na ile hoja ilitoka mahali pale na ikapitishwa kwamba kwa kiwango cha siku 90
watu ambao ni wafanyabiashara wasidhulumiwe wala kuteswa wala kushikwa wakati ambapo wanapofanya biashara kwa kukosa kulipa leseni. Hakika jambo hili limeweza kuendelea, na wiki iliyopita tuliweza kuandikia barua waziri wa fedha Dr. Getienya, na tukamuomba ya kwamba aweze kuongeza kwa kipindi cha miezi 6 ile muda wafanyabiashara waweze kupatiwa muda waweze kulipa leseni na wasije wakashikwa wala kuhangaishwa katika biashara zao. Ombi letu kwa waziri wa fedha ambaye anafanya kazi chini ya Gavana Like Nyanjui halikuweza kupokelewa kwa uzuri na hata tukuweza kupata majibu. Kwa hivyo siku ya wiki hii, siku ya Jumanne, tuliweza kuwasilisha petition katika County Assembly tukiwa na mwenzangu kiongozi Hezron Manyara, na tukaweza kuwasilisha ombi ya kwamba County Government ya Nakuru ikiweza kupatiwa amri na County Assembly ya Nakuru ya kwamba isitishe kuhangaisha kwa wafanyabiashara, kwa sababu tunaona kwamba COVID-19 ilipoingia nchini Kenya kulikuwa na matumaini ya kwamba kwa kipindi cha miezi 3 hali itaweza kuwa mzuri, lakini tunaona kwamba hali imezoroteka. Wafanyabiashara wengi hata wale kama wa mitumba walikuwa wananunua vitu kutoka Gekomba. Gekomba hakuna mitumba inachukuliwa kutoka nje. Wafanyabiashara wengi hata ukienda katika maduka unakuta kwamba duka hazina stock, wengi wao hawana nafasi hata ya kufanya biashara. Wengine walikuwa wanafanya katika sehemu ambazo magari zilikuwa mahali pale matatu na ziliondolewa. Tukiangalia tumezunguka katika maeneo ya Mai Mahiu, tumezunguka katika maeneo ya Naivasha, Gilgil, Nakuru Town East, Nakuru Town West, Bahati, Rongai, Subukia. Tumeelekea hadi Kuresoi North, Kuresoi South, Molo na Njoro. Na tumeweza kuangalia wafanyabiashara vile ambavyo wanaendelea. Hali ni mbaya zaidi. Na jambo la kuhuzunisha ni kwamba County Government ya Nakuru, maaskari wa County Government wamekuwa wakizidi kushika watu, wamezidi kupeleka watu kule katika maofisi zao kuwatoza faini ya shilingi 3,000, 10,000, na watu hawana biashara ya kufanya. Kwa hivyo sisi ombi letu kwa County Assembly ya Nakuru ilikuwa ni kwamba hii kipindi cha miezi 3 iongezwe kwa miezi 6 hadi Disemba ili tuweze kujikimu kimaisha na kuweza kurudia katika hali ya kibiashara. Labda kwa ufupi tukimalizia, mumeweza ama wafanyabiashara ambao mmeweza kuzungumza nao, kuna wale ambao waweza kupokea pesa kutoka kwa serikali, kuna labda serikali ya kaunti kuweza kuwasaidia ama kuwainua katika hali ya kibiashara? Kwa kifupi, kwa sasa hakuna hata shilingi moja tumepata kutoka County Government ya Nakuru. County Government ya Nakuru hazi yao ni kusema kwamba kuwe na lockdown, wanaombaga tu lockdown. Na hata wakati mwingine wamekuwa wakisema kwamba biashara ziweze kuondolewa katikati ya mji. Kwa hivyo kitu iko ni kwamba County Government ya Nakuru, isipokuwa ni chakula ambayo ilipatiano ambayo iko na utata mwingi na vouchers zilipatiano kwa mapendeleo na wafanyabiashara wakupata. Sisi kama wafanyabiashara katika kaunti ya Nakuru hatujafaidika, hata kama vile watu wa kinyosi, watu ya saloon, wafanyabiashara ndogo kama hawkers. Kitu iko ni kwamba tunafurahia ya kwamba juzi tumesikia World Bank, sijui European Union wametoa 5 billion. Tunaomba kwamba pengine hiyo 5 billion sisi kama watu wa Nakuru tutakuja kupata kitita cha pesa kutoka kwa World Bank. Asante. Mwonoreri wa Kameme TV etagwo Simon Arena Cieku, no tũngĩheo ihinda no twarie na tũterete njĩra ndaya nĩ mũndũ ũkoretwo thĩinĩ wa ũtongoria wa andũ hũri biacara ya nini thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru na mũno taũni ya Naikuru, akĩmatongoria maũndũ maingĩ maine na ũndũ wa gwĩkũria ũndũ ũmwe na kwĩrũgamia na kũgĩa na maũndũ mangĩhota gwĩtetera na kwaria marĩ mũrũgamo ũmwe. Nĩtũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nake maũndũ maingĩ maine na wonjoria thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na taũni ya Naikuru, kuona ihinda-inĩ rĩrĩ kĩng'ũki gĩkĩ no gĩthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria onjoria na arĩa no acio andũ amwe a motobaiki arĩa maragagio nĩ kanjũ, no acio endia iria mbeko thĩinĩ wa taũni ya Naikuru makoretwo makĩnyitwo ihinda kwa mahinda nĩ kanjũ. No ndeto ĩno tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa. Ĩtĩkĩria ngoro gĩgũcokia mwena ũrĩa wa studio ũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Njoroge, handũ-inĩ ha mũhũri wa kwambisha mũndũ ũgwĩtwo Kĩgotho wa Mwangi, rĩtwa rĩakwa ngetwo wa Ng'ombe wa Maina. Kũrĩ we Njogu wa Njoroge. Nĩ ngatho mũno wa Ng'ombe wa Maina na riboti ĩyo ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti ĩyo ya Naikuru. Na rĩu ndĩrathiĩ nginya kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩa Wahua Ngũgĩ aratũtarĩria maũndũ matiganĩte marĩa marekĩka kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, ona ikuũ iria icokete gũkorwo ikĩoneka thĩinĩ wa kaunti ĩno. Wahu ũkĩrĩ mwega rũcinĩ, na rĩu mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho Njogu wa Njoroge, na ndĩ mwega mũno kĩroko kĩa ũmũthĩ, ona gũtuĩka nĩ gũkirokire heho tukĩingĩrĩte mweri wa Mworia, nyoni na heho ikĩhana ũndũ ũngĩ gũkũ. No na ũkĩrĩ ũguo akorwo ũkiuga Njogu wa Njoroge nĩ gũkoretwo na ikuũ itaramenyeka kũrĩa ciumĩte, amwe magakĩruta muoyo, angĩ makoraga na acio angĩ matirakĩmenyeka kũrĩa marakĩũragĩirwo. No Njogu wa Njoroge mũthenya wa ira network ĩtanarehe thĩna kana tũtanarengeka tũkũrĩa itũra rĩa Kĩamwathi, tũraroraga mũndũ ũrakorirwo agĩkĩruta muoyo thutha wa kũraga mwendwa wake, na mwanake ũngĩ nake aragĩkorwo akĩũraga mamawe
na kuo mwena wa Idrasha andu maragikorwo magikuite na kuo ira muthenya wa ira o hau turari muciini ucio turari hau mita nini kuraikoriro mutumia urageirwo macani-ini na mwana wake agagiteo hau kuramenyekire mutumia ucio ni mukuo thutha wa mwana wake ukiguika akirira ni undu wa kurio ni thuraku mwana wa mieri ta kenda uguo no kwa ihinda riria akiri rungu rwa marigitari kana ari thibitari-ini akiamukira urigitani ni tukorwo kana twagikiona ihinda tugikorwo tukimenyithia muraru wa Kameme TV uria mwana ucio kwa ihinda riria agikoretwo ikihana no na ukiri uguo Njogu wa Njoroge utikuramenyeka niki kiuru kana niki kiragithii na mbere no DCC wa county ya Nyeri niwe etagwo Bwana Mwangi wa Muti muthenya wa ira na ikorwo akiruta ndumiriri kuri mbeu njithi na makiria andu ihinda riri makiri muci maraikara na endu wa gungigiana undu ati andu ni mahitania andu matige kuoya ikinya ria ati gukorwo ukiruta ucio ungi muoyo tondu hatiri bata muoyo ucio ungi uri na bata otoria waku kiri na bata nayo ni ndumiriri iragithi na mbere na wikuhunjio kundu guothe na tukimenyanirire ithue nyewe na aria tukiendete tukimau Njogu wa Njoroge muingi wa county ya Nyeri naguo ni urutiirwo ritana ria ukorwo magikihanda miti ihinda riri kurakioneka mbura ni gicokereirie nigetha tuikorwo tukigitira maria maturigiceirie kana tukimenyerera maria maturigiceirie naguo ni kuga ati andu magikorwo magikihanda miti muno nigetha ikorwo ikigwata na mbura ino na igikorwo ningi ni undu ona wa future ya bururi uyu witu wa Kenya na Njogu wa Njoroge ta mwaka muhituku ni kwari na climate ni yakorirwo igicenjia muno no ikorwo kuri na ng'aragu mwena wa Kieni ni ngwiraga Njogu wa Njoroge Kieni nikio kihunagia county ya Nyeri na gwa ikinyite handu andu ma Kieni makiheo twacokeria Ngai ngatho ati mwaka uyu andu a Kieni matikiri marakigia na ng'aragu no kurakirwo ati tuhande miti nigetha climate ino icoke uria yakiri tene makimenya miti niyo ikigucagia mbura kuringana na uria twagithomithagio geography na GHC turi primary school tukirio hau Njogu wa Njoroge twikirora maundu maitiganite guku county ya Nyeri muingi no urathi na mbere na kwimenyerera na murimu wa COVID-19 andu ni marekira mask andu ni marethamba moko na andu no marathi na mbere na kumenyerera aria angi na gukorwo me keep distance na gikorwo andu makirija kuri andu makiri andu ni marakioneka gukorwo me keep distance na gukorwo me kimenyerera na ni ritana rikirutitwo kundu guothe na riri turakihoka ati mutongoria wa bururi ni gukorwo agikihingura bururi ni undu wa maundu maitiganite hihi andu makihinyirio mathina mbere na kwimenyerera tukiuma hau Njogu wa Njoroge ni huriirwo thimu cigana na ni arimi akawa na marakiuga ati matirenda kana ni mararegana na kigina giki maraheo ni mutongoria wa bururi gia Cherry Fund kigina giki ni makorirwo magikenerera no kwa ihinda riri marauga ati ningi ni ta matarakienda ni gukorwo ngiethana nao nikio ntugikiragira tene na arimi magiukagira makionekaga kuma mathaa ma thaa ithano tondu thaa ici makiri migunda marakiuga ati kigina giki ni gikaru muno na ona gioka marona ati tagita gukorwo igitacukia kana igika undu uria mbeca icio cibatie gugika na ugikiririkana Njogu wa Njoroge minister wa agriculture ni akiri gukuta ciumia ithatu hituku ni okite guku gikorwo akiaraniria na anyititemi kana officials kahua na magikorwo magibanga maundu makigana no ni tuko tukinyitanira na nigethana nao muthenya wa rucio kana kiumia kiu kingi magikorwo magitwandandurira hihi niki kiratuma gukorwo magikirucukuo kana niki kiratuma magikorwo magiteta ni ndiraigua mucai akinjira ati mathaa makwa ni mathiru no Njogu wa Njoroge mugithi na mbere na kwimenyerera ithi turathi na mbere na kwimenyerera andu magikire mabura na magoti heho ino ndirenda itheru na koguo ogetagikorwo wina kiuria gucokeria mwaro ni Njogu wa Ngugi na guku kaunti ya Nyeri nĩ ngatho muno wa Ngugi na riboti icio cia maria marekika thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyeri. Rĩu tũrathiĩ nginya kũrĩa kaunti ya Kilifi kũrĩa tũracemania na Ndegwa wa Gathũngũ nake aratũtarĩria ũhoro wĩgiĩ kũrũhia na gĩkeno kĩna akũrũ makĩria ma 200 kũrĩa mwena wa Kikambala nĩ ũndũ wa kwamũkĩra ũteithio wa thirikari. Ndegwa wa Gathũngũ ũkĩrĩ mwega rũcinĩ, Kilifi kũrerwo atĩa? Thengio muno
kuma ko studio kanyamukira na njira njega muno makiria kuma mweno wa gicua-ini na muthenya wa umuthi ndikinyitie thiini wa kaunti ya Kilifi na gitumi kiria gitumite ndikinyie mweno uyu kana ndoke mweno wa Kilifi itura-ini ria Kikambara ni ati makiria ma andu akuru 200 makoretwo magikinya ofici-ini ino ya chief togoro na twi ofici-ini ya chief wa itura riri kuria andu aya akuru makoretwo magikinya niguo makorwo makiamukira mbeca kuma kuri thirikari na ni mbeca iria marakorwo makiheo niguo mahote gwitiria moruru maria maumanite na king'uki giki gia COVID-19 na hatari kuria marigu ni ngwenda twaranirie na eri atatu aria hihi magunikite kwa makiria ma ihinda ria mieri eri riu niguo makorwo magitwira magunikite atia ndi mateithiriirie atia na asante sana kujiunga nasi hapa Nyanya. Ningeomba uanze na majina na utuelezee hii pesa imekusaidia vipi tangu uanze kupokea. Nashukuru. Hii pesa inatusaidia, tukipawa tunanunua vihindi twasaga, twawapa watoto wala. Usubuhi ikiwa huna sukari wakoroga uji, wawapatia wala. Ushaelewa? Twashukuru sana. Lakini kama kuna chengine mkatuongezea ingekuwa bora. Asante sana. Na mzee wangu na kuona umerauka leo siku ya leo. Pengine tuelezee hali imekuwa vipi na saa hizi uko na mahali unakuja unapata kipato hata kanga ni kidogo, maisha imekustiri vipi? Nashukuru tangu hii corona ianze maisha yamekuwa magumu sana. Na zaidi ni kwa sababu ya uchumi umesoroteka na wale ambao walikuwa ni watoto wetu wakifanya shughuli kuchuma ni kama wamesimamisha kazi. Sasa majukumu yote ni kama yamerundukiwa wale nyanya na baba. Sasa ukiona serikali ilipoanza hii mkakati wa kutoa shilingi 1,000, kwanza tulianza na 2. Alafu sasa kila mwezi, sasa kila wiki ni 1. Sasa katika mipangilio hiyo, kwa sababu sasa tuna hakika tutapata. Hii sasa imetutolea ile stress ya kwamba na tukawa na imani na ikandolea sasa ile tukawa sasa na tuna imani moyoni wetu, kwa sababu sasa haya majukumu yote ya watoto wetu wajukuu yameweka begani zetu. Sasa kwa mpango huu wa shilingi 1,000 maana tunahakikisha tunapata, imetusaidia pakubwa sana. Tunashukuru serikali, lakini katuongezea pia tutashukuru zaidi. Asante sana. Na Chief, ningeomba ukaribia hapa kwa sababu kwa wakati, lakini kabla nije kwako Chief, ningeomba niongee na Nyanya hapa. Tuelezee hii msaada imekusaidia vipi na pengine nyumbani kwako kabla huu msaada ulikuwa unajikimu vipi? Nyumbani kwangu mimi nashukuru msaada, maana nilikuwa sijapata msaada, nilikuwa hali ni ngumu sana. Hata nilikuwa asubuhi nikiamka sijui nitafanya nini. Lakini sasa nashukuru. Kwa dakika chache tu Chief, ningeomba utuambie mradi ama hii program imekuwa vipi? Mimi naitwa Jilani Mongo, Acting Chief Mtwapa Location. Mradi huu tangu we rolled out by the government umesaidia sana kina mama mayatima, wale wananchi ambao wanaishi na ulemavu na wale ambao pia wamekosa kazi au mapato baada ya kazi kukosekana, na kwa sababu wanahitaji mambo ya kifamilia kuwa wataweza kupata. Imesaidia sana baada ya hii program. Tunajua vizuri kwamba serikali imepanga mipango tofauti ya cash transfer, so imefikia wananchi mbalimbali, ikiwa wazee pia wa kuanzia 65 and above mpaka 70 wale wamenufaika kwa programu hiyo ya government ya cash transfer. Na so far hata kuna hii relief food pia kama juzi tulipata, na tuliwafikia wale ambao hawapati cash, wale wote ambao hawapati cash lakini bado wako na changamoto za chakula. Na pengine kwa dakika inaisha, pengine uko na watu wangapi katika huu mpango unaangalia? Mpango huu hapa katika hii sublocation ya Kijipwa kuna 200 people. Kati ya 200, 162 wanapokea kupitia hii ofisi na the rest wanapokea pesa, wanapokea through their M-Pesa accounts.
Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Nĩ waigua ũrĩa maũndũ marathiĩ Njogu wa Njoroge, andũ aya akũrũ makĩrahĩra gũkorwo manyitĩrĩirwo nĩ thirikari kũrũmĩrĩra atĩ maũndũ nĩ mathiĩte na mbere na kũritũha gũkũ bũrũri-inĩ, kuona atĩ ciana ciao iria makoragwo hihi marorete igũrũ nĩ ciarũgamirio mawĩra, mabiacara nĩ mathiĩte thĩ, koguo makauga atĩ rĩu mũrigo mũnene ũcokete kũrĩ andũ akũrũ na magacokeria thirikari ngatho nĩ ũndũ wa kũmanyitĩrĩra kahinda-inĩ gaka karitũ. Ũtangĩkorwo na kĩũria Njogu wa Njoroge, njokie mwaro kũrĩ we wĩ kũu studio. Nĩ ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa wa Gathũngũ na riboti ĩyo watũrehera ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũu mwena wa Kilifi. Kuma Kilifi reke tũthiĩ nginya kaunti ya Murang'a. Nĩ ũkũririkana Murang'a ICU Center nĩ yakuona bibidi ĩmwe nene makĩria, na rĩu kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ Cancer Hospital kana thibitarĩ ya mũrimũ wa cancer ĩrĩa ĩrakwo. Na Wambui Mwangi wa Wokabi ena riboti ĩno makĩria. Wĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ Wambui witũ? Ndĩ mwega mũno Njogu wa Njoroge na Nyawĩra, ngatho cia mwanya nĩ gũtũhe kanya tũnyitanĩre ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Fort Hall. Kaunti ya Murang'a, kaunti namba 21 nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte. Njogu mũthenya wa ira ndĩrakwĩire ithuĩ tũtirarĩithia mĩrĩo ya mwaro, tondũ ndarora kaunti ya Murang'a ndĩrona ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ wĩkĩrĩirwo na njĩra nene, na toguo woiga thikũ 21 ICU Center nĩ yakirwo na ĩkĩrĩka, na gwa kahinda gaka kwĩna arwaru 4. Nĩ nyuma hau na ndona kwĩna arwaru. Ningĩ kiumia gĩthiru nĩ tũrarĩ kũrĩa Kĩrwara mwena wa Gatanga, kũu nakuo tũrakora nĩ kũrakwo thibitarĩ ya mahĩndĩ Orthopedic Center ĩrĩa ĩretanirio na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga etagwo George Mwĩcĩgĩ, na ĩrakwo ya ngoroba 5. Thaa ici nĩ finishing ĩrekwo. Ũguo arwaru a mahĩndĩ kuma gĩtaro gĩa gatagatĩ na kaunti ya Murang'a matirĩthiaga kũrĩa Kĩnjabe kũrĩa andũ a mahĩndĩ matũraga marĩthiaga o haha Kĩrwara. Ndiramenya gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria nĩ atĩ arenda na ũgima wa mwĩrĩ, tondũ kahinda-inĩ gaka thutha wakwa Njogu ũngĩrora hena mwako ũrathiĩ na mbere na ũgũkorwo wĩ mwako wa ngoroba 7 ĩretwo Cancer Center, nĩ tondũ we nĩ ũĩ Njogu wega atĩ arwaru a cancer aingĩ makoretwo magĩtuma thabarĩ nginya gũthiĩ kũrĩa bũrũri wa India na mabũrũri matiganĩte magĩetha ũrigiti. Na ndikwaria mũno, ndĩrenda tũnyitanĩre na site manager ũkacege, tũnyitanĩre na site manager atwĩre Chege ndĩrona nĩ mũraka mwako haha, mwako ndĩrona nĩ ũraguna andũ, nĩ mũkwandĩka andũ, ndaigua Wanjĩra o bundi nĩ arainũkagia 3,000 kiumia, na kũrĩ na andũ a moko mainũkagia 3,500. Karibu sana tũtarĩrie na njĩra nguhĩ ũhoro wĩgiĩ mwako. Nĩ wega Wambui, wa mbere ũguo nĩ Mamotheri, nĩ site manager wa mwako ũyũ wa Mwangi wa Iria. Mbere tũcokerie gavana witũ ngatho mũno. Wambui nĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ma COVID maumĩrire, andũ matikoretwo me mawĩra, ũngĩrora mabuku marĩa ndĩramo motha ici list ĩno ya andũ 400 arĩa makũkĩte kũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na ũngĩrora nĩ kũringana na mawagi ma mawĩra, andũ arĩa mendagia nguo, andũ arĩa mendagia irabu, andũ othe mendagia mĩkawa, maũndũ macio mothe mathire. Rĩu andũ acio othe megũkũ Murang'a taũni na makauma nginya taũni makuhĩrĩirie magoka kũria wĩra. Na ithuĩ Wambui matanya maitũ tondũ andũ mokĩte kũrĩra nĩ wĩra wa mĩako ndũkĩrĩ atĩ kothi nene tiga bundi. Andũ aya angĩ nĩ wĩra wa moko wa kũrehe mahiga, rehe mũthanga, ateithia mũndũ gĩko, rehe cuma. Maũndũ macio nĩ marutu tũreka thaa ici. Ũngĩrora Wambui ũmũthĩ nĩ twenjete mĩtaro, ũmũthĩ nĩguo twarugũria mũbango ũyũ wa Cancer Center na nĩ wa ngoroba 7, na tũratanya gũkinya Dithemba nĩ tũgũkorwo tũkĩũrĩkia, tondũ nĩ mwaka wa cuma. Wona twathiathia nĩ njũĩ marĩona kũringana na ũrĩa tũbangĩte, na twĩna mainjinia ma thirikari. Ithuĩ wĩra witũ no gũteithĩrĩria mwena wa andũ na kũ make sure andũ nĩ mana indo ciao na nĩ twamabanga ũrĩa magĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ njũĩ nĩ atĩ kuma rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩbenefit andũ o mũthenya kũringana na ũrĩa tũbangĩte. Nĩ tũrĩhaga andũ 150 o mũthenya, tũkamahe wiki ĩmwe, tũgacoka maikaraga tũgacenjania, na bundi nĩ ĩkoragwo na kĩona ciringi 6,000 o wiki, na mũndũ wa moko wake nĩ mũteithagia kona ciringi 3,000. Ũngĩona kũringana na ũrĩa tũgwĩka, mũndũ ũcio angĩruta wĩra arute kuma kĩambĩrĩria nginya Dithemba, nĩ ũkuona andũ acio magokorwo makĩgĩa mĩtu, andũ akagũra kĩndũ gĩa kũrĩa. Koguo nĩ tũgũkorwo tũrũĩte na ng'aragu biũ kũringana na mathĩna marĩa me bũrũri. Koguo no tũcokerie gavana witũ ngatho mũno na tumĩre mĩbango ta ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ, tondũ nĩ ya gũteithia andũ aitũ. Wambui ta rĩu aici tũrakire haha ũmũthĩ komete andũ 4, na njokerie Ngai ngatho tondũ mũirĩtu ũrĩa wa mbere akomire kũu warĩ wa mĩaka 16, nĩ aikarire na akĩrora macini kahinda ka wiki 3, na mũndũ ũcio nĩ ahonete. Nĩ kairĩtu karĩ kanini mũno, tũkona maũndũ macio nĩ mo Ngai angĩenda tũrute. Koguo ncokerie Ngai ngatho mũno na twĩre gavana wa Mwangi wa Iria akinyĩre o hau, tondũ kũrũa na ũgima wa mwĩrĩ nĩ maũndũ manene no kĩra gwaka barabara. Koguo nĩ tũcokeirie gavana witũ ngatho na nĩ twĩharĩirie kũrũa na mwaka ũyũ,
tuhoe mwathani tutindikane nginya urike na ngithie Njogu wa Njoroge ndimwire acere Murang'a nigetha one maundu maya me Murang'a koguo ni ngatho wa Mbui na tuthii na mbere na kunyitanira wega muno Chege ngucokeria ngatho cia mwanya ni tondu onawe ni ndonire wira uria muritu Chege arutire tondu haria ICU center Chege araraga hau na register icio kuona roya oyaga cia andu aria mararuta wira muthenya na utuku ino ndikiwe kana egwa kwa muthenya na utuku gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria tondu ndero ni agukorwa agikinya haha kahinda gatari coho ni agukorwa agitutariria maundu macio mothe na agitwire mwaka uyu uguo kuratuika ati ukuoya ihinda ria mieri 6 kana uhoro ucio ni ugukorwa wakinyanira thutha wakwa ndirarora ngona waguta mihango-ini ta gaturu hindi ya mahanda kwenja muthingi na muthingi uyu wa umuthi higa ria muthingi rikuigirirwo ni gavana Mwangi wa Iria ni uhoro Njogu wa Njoroge tugukorwo tukirumanirira naguo kuona cancer center ti nyingi bururi-ini na riri ni ikinyukia riega muno makiria hari kugacirithia ugima wa mwiri wa muingi utangikorwo wina kiuria Njogu handu-ini ha muhuri mbica witu Alfred Maina kuma nja ya thibitari wa level 5 thiini wa kaunti ya Murang'a wakiigua kamuhu wa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi nĩ ngatho mũno Wambui Mwangi wa Wokabi na ũrĩa maũndũ marathi na mbere na gwĩkĩka maũthi wa na mbere na ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a na no ndirakũririkania People Daily ndũrathiĩ bara gũthi kũmĩrora People Daily ĩragũkĩra thimũ-inĩ yaku papo hapo ũrĩa ũreka tu no kũhũra *550*4# *550*4# ciringi 10 ngathĩti ĩno ĩgakorwo ĩgũkinyĩra gũtirĩ app ũgũkorwo ũkĩhũthĩra gũtirĩ ona ningĩ gũtirĩ ningĩ ona ũhoro wĩgiĩ registration ndũgũkorwo ũgĩka kũhũthĩra data yaku kana maũndũ mangĩ ta macio no kũhũra *550*4# na mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ndĩrona mũtwarithia wa kibikibi Njorua mũtwarithia wa kibikibi Joshua Joshua Kariuki mwena ũrĩa ũngĩ tũtarĩrie maũndũ maikarĩte atĩa rĩu ndĩchonjo in fact ona ndatigwo thutha nĩgetha tũngorwo tũkĩmarengereria thimũ ĩno niĩ nawe tondũ noguo ngwambĩrĩirie na ikinya na ndakwĩra nĩ ũndũ waku gũkorwo ũkĩgwatĩra tigiti na ndakwĩra no nginya ngũneana thimũ ĩno mũthenya wa ũmũthĩ mũhotani wa thimũ ĩno nĩ arĩkĩtie kuoneka na nĩwe tũgũkorwo tũkĩhũrĩra na by the end of this week o mũthenya no tũrĩheanaga thimũ ĩno o mũthenya thimũ ya makĩria ma ciringi 15,000 nĩcio icio Njogu ũrona akĩnyita hau nĩ nyingĩ ndiũĩ ka tũkĩinũkio rĩmwe tũthiĩte ona nĩ inya na wanjĩra makĩria ma 15,000 yes ona 60 cia wĩ mũgĩkũyũ rĩu ĩno nĩyo thimũ ĩrĩa ngũkorwo ngĩnenganĩrĩria mũhotani mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ arĩkĩtie kũmenyeka na nĩgetha kwĩgwatĩra tigiti ũgwĩka atĩa ũgũthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa paybill ũthiĩ kwa M-Pesa till number 514123 514123 arabu ũkorwo ũkĩandĩka ũgĩtũma ciringi 100 tu nĩgetha wĩgũrĩre tigiti wa kwĩhotanĩra thimũ ĩno o mũthenya na ũkorwo nĩ ũgũkorwo ũkĩinũkia nduthi Friday ĩno ĩngĩ yũkĩte tiga ĩno ya rũciũ ĩyo ĩngĩ kũrĩ mũndũ mũtumia we ũranjĩndorera wahota gukorwo niwe ukamukira nduthi ino uinukie kwanyu mucii nigetha ni urakimenya thiko ici riu andu boda niyo maragitigia thutha wa ndege gukirugamio wahota gukorwo ni ukwambiriria kambuni yaku ya gukua mirigo kwina maundu maingi muno ungika na nduthi ungiciria keri no undu wa igana rimwe ugwika atia uguthie thiini wa M-Pesa till number watike 514123 arafu utume ciringi 100 tu wigurire tigiti wa ciringi 100 wa kwihotanira thimu ino na nigukorwo ngimeneyaniriria thaa ici na nigetha onokorwo we umwe waria mekwihotanira fiki ino Jero brand new riu ri ndikiweka producer witu ni onire mundu uyu na nigetha tukorwo tukimuhurira thimu akorwo akiamukira thimu yake ainukie ateka babe ateka ukamulika muizi nigetha egwatire thimu we nionekanire kana ekuyu kana nyinuke nayo ainuke na kibiki kana thimu fiki mutigeke kana ndo oria geta kana wano kana wano oria koroga wajiko nero boro kirete gugu rĩu ĩno bikibiki ndiĩ kana ndĩkĩinũka akagĩũka nayo mũthenya nginya rĩrĩa kagĩrwo Friday gũtirĩ handũ konana na jam gũtirĩ handũ ngonana na jam rĩu ndiĩ kana mũndũ ũcio nĩ akĩonekanire
ndiraigua namba ĩyo ndĩrathiĩ through na angĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũgĩ participate make sure nĩ woya thimũ tondũ rĩu mwene thimũ ĩno ndanoya thimũ yake angĩkorwo nĩ ũgũthaka make sure atĩ tũkĩrĩkĩrĩrie tabarĩra wĩ hau na nĩgetha woye thimũ yaku na nĩgetha ũkorwo wa kwĩgotanĩra na nĩgetha wĩinũkagie no tũkũmũhũrĩra no ekũnengererio thimũ ĩno yake. Good morning, tũgathiĩ harĩa nginyagia rũciũ niĩ ngakwendithĩria mũthenya mwega, Ngai wa muoyo akũrathime. Theria ngoro yaku na ũmenye kũrĩ mũndũ ũmwe ũtangĩhitha ngoro nĩ Ngai. Andũ mathome gwĩtigĩra Ngai, tiga gwĩtigagĩra andũ makĩria ma Ngai, na no tũgũtonga in Jesus name. Njogu ndiĩ ngũtigĩre. Ona niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ nguga, nĩ tigwo na wega thiĩ na wega, tigiragia andũ makonana mũthenya wa rũciũ, mũthenya wa Friday, mũthenya ũrĩa tũkorwo tũkĩrĩa rwĩmbo proper, ke tũcemanie oro wa mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Kuma riko-inĩ wa ngoro yakwa nĩ ngwendete, njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra, tindia thayũ.